Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Atomo 17 kamũhari 15 ka 22 nginya 18 kamũhari ka mbere. Nao andũ arĩa moimagaririe Paulo magĩthiĩ nake o nginya Atheni, na thutha wa gwathwo makere Sila na Timotheo atĩ mathiĩ kũrĩ Paulo na ihenya magĩcoka Berea. Koguo Paulo akĩrũgama mbere ya kĩama kĩu gĩacemanagia Areopago, akiuga atĩrĩ, andũ a Atheni, nĩnguona atĩ thĩinĩ wa maũndũ mothe nĩ mũrũmĩtie ndini mũno. Amu hĩndĩ ĩrĩa ndĩracerangaga itũũra rĩanyu ngĩroragĩra kũrĩa mũthathayagĩria-rĩ, nĩndĩronire kĩgongona kĩandĩkĩtwo ũũ: kũrĩ Ngai ĩrĩa ĩtoĩyo. Koguo kĩrĩa mũhoyaga mũtoĩ, nĩkĩo ngũmũhe ũhoro wakĩo. Ngai ũrĩa wombire thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩwe mwathani wa igũrũ na thĩ, na ndatũũraga hekarũ ciakĩtwo na moko ma andũ, ona ndarĩ kĩndũ angĩbatario nĩkĩo kĩrĩa tũngĩheana na njĩra ya kũmũtungatĩra, nĩgũkorwo we nĩwe ũheaga andũ othe muoyo, ũhoti wa kũhihia na indo ciothe. Nĩwe wombire andũ a ndũrĩrĩ ciothe kuuma harĩ mũndũ ũmwe na agĩtũma matũũre thĩ yothe. Nowe watuire o mbere mahinda mao, ona mĩhaka ya kũndũ kwao gwa gũtũũra. Ekire ũguo nĩgetha andũ macaragie Ngai marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ hihi mahota kũmũhambatĩria makĩmuone, ona gũtuĩka ndarĩ haraya na mũndũ ona ũmwe witũ. Amu nĩ thĩinĩ wake tũtũũraga muoyo, tũgetwara na tũgakorwo tũrĩ oho. O ta ũrĩa andĩki amwe anyu moigĩte atĩrĩ, ona ithuĩ tũrĩ rũciaro rwake kũna, tondũ tũkĩrĩ ciana cia Ngai-rĩ, tũkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩciria atĩ ahana ta mũhianano wa thahabu kana betha, ona kana ihiga, ũrĩa ũthondeketwo na ũũgĩ wa kwĩgereria kwa andũ. Ngai ndaigana kũrora mahinda marĩa andũ matamũĩ, no rĩu athaga andũ othe a kũndũ guothe merire, amu nĩ atuĩte mũthenya ũrĩa agatuĩra andũ othe a thĩ na kĩhoto, ahũthĩire mũndũ ũrĩa athurĩte. Nĩariũkirie mũndũ ũcio kuuma kũrĩ andũ akuũ, naguo ũndũ ũcio ũkonanio kũrĩ andũ othe atĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma. Rĩrĩa maiguire Paulo akĩaria ũhoro wa kũriũka kwa arĩa akuũ, amwe makĩmũthekerera, no angĩ makiuga atĩrĩ, no twende gũkũigua ũkĩaria ũhoro wa maũndũ macio rĩngĩ. Koguo Paulo agĩgĩthiĩ akiuma mũcemanio-inĩ. No rĩrĩ, andũ amwe magĩtuĩka a thiritũ yake magĩĩtĩkia. Gatagatĩ-inĩ ka acio nĩ harĩ Dionisio, mũthuri wa kĩama kĩa Areopago, na mũtumia wetagwo Damari, ona andũ angĩ marĩ hamwe nao. Thutha ũcio Paulo akiuma Atheni agĩthiĩ Korinitho. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 148, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: Aleluya. Gocai Mwathani, gocai Mwathani, mũrĩ kũu igũrũ, mũkumiei inyuĩ mũrĩ kũu gũtũũgĩru mũno. Mũgocei inyuĩ araika ake othe, mũkumiei inyuĩ mbũtũ ciake ciothe cia ita. Icokia: Aleluya. Mũgocei athamaki a thĩ na andũ othe, anene na athani othe a thĩ, airĩtu na anake, andũ arĩa akũrũ ona ciana. Icokia: Aleluya. Acio othe nĩ magoce rĩĩtwa rĩa Mwathani, tondũ no rĩo riki rĩtũũgĩru. Riri wake ũrĩ igũrũ wa igũrũ na thĩ. Icokia: Aleluya. Nĩ atũmĩte rũrĩrĩ rwake rũgĩe na hinya, nĩguo andũ othe ake mamũgoce, nao nĩ andũ a Isiraeli arĩa endete mũno. Icokia: Aleluya. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Na niĩ nĩ ngũhoya awa, nake nĩ ekũmũhe mũteithio ũngĩ nĩgetha atũranie na inyuĩ nginya tene na tene. Aleluya, aleluya.
Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Johana 16:12 nginya 15. Yesu akira arutwo ake atiri, ndina maundu mangi maingi ma kumwira, no mutingihota kumomiriria riu. No riria Roho uria uguoranagiria uhoro wa ma wa Ngai agoka, ni akamutongoria maundu-ini mothe ma uma. We ndakaragia na uhoti wake we mwene, no akaragia uhoro wa maundu maria aiguite, na ni akamwira uhoro wa maundu maria magoka. Ni akangocithia ni undu akamukinyagiria o uhoro uria arutite kuma kuri nie. Kiria giothe awa enakio ni giakwa, nikio ndamwira ati Roho akamukinyagiria o uhoro uria arutite kuma kuri nie. Injili ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Ungicera itura ria Athens, bururi-ini wa Greece, no wone matigari ma miacuhio na mihianano iria Agiriki mathathayagia na makahoya. Muthure Paulo acera kuo, amakinyukithirie ikinya gwa ikinya, na akimahunjiria uhoro uria mwega. Ambiriirie na kumatariria uhoro wa kigongona kiria mamurite gia guthathaia Ngai iria itoio. Muthure Paulo agikioya kamweke kau, akimera Ngai ucio mutoi niwe ndiramwira uhoro wake, niwe ithe wa Mwathani Yesu Kristo, niwe Ngai uria uheanaga muoyo, mihumo na indo ciothe njega iria ihithitwo thiini wa Kristo Yesu, na niwe ugatuira andu othe na kihoto. Andu amwe maigua uguo magitikia, angi magithekerera Paulo, na wangi makiuga no mende kuigua akiaria ndeto iyo ringi. Ewe urathikiriria uhoro uyu umuthi urungie ha. Ithui aria tutuikite ciana cia Ngai, turogituika a gukura thiini wa witikia, turotuika a kumenya Ngai, ona a kumenyana na kugwatanira na Ngai hingo ciothe. Ngai kihoti yothe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru, nigutuike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thiini wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.